na ndirauga umuthi jukite kwaria ndeto ya watho uri urarundirwo ira ni mbunge itu ya bururi na watho ucio utiri maundu maingi uroragia uraugaga o mbeca cihote guka kuria wodi-ini yako ni ta wodi ya Karau, wodi ya Kaimbaga, wodi ya Rurii maheo mbeca niguo andu a Rurii mahote gukenerera devolution andu a Kaimbaga makenerere devolution andu a Kinangobu wodi Jabini Kiburu na kuria kungi makenerere devolution gutirio ndu ngi watho ucio urendaga na watho ucio urendaga ati magavana wodi kana MCA ni amuga mukono kana muga mukono andu a wodi yo matikaria thina na maudu ma already ni monekete na mbeca iria ciraheo constituency to constituency ni iheagwo mbeca na ni tuiciagwo mbeca cigana koguo ta mabunge ni turonaga watho ucio kirahatukire ni ma ona nginya oversight ta mabunge ni tukuhota kurora indo cia mwingi na njira iria yagiriire tureciria mbunge ya bururi kira kiratumire iki uguo ni gwiciria MCA ni makugia na hinya muno ni tondu wa mbeca guthii wodi-ini no TMC uragia na hinya ni wajiku uraheo hinya mbeca icio guthii wodi-ini na ni mahitia manene muno ati ta atongoria bururi uyu maundu mothe tumaroraga giciaca tutirarora uteithio uria urathi kuri wajiku na ithui ta mabunge ma bururi uyu tugakiuga uria mbunge irekire ira ni kuraga iroraga katiba na ni kuri kibungu gitagwo kia 174 na nikio kiugaga ati indo ciagirirwo ni guthii haria wajiku ari tondu mbeca cia bururi uyu ciagirirwo ni gukorwo cikarora wajiku riu mbunge ya bururi iraugire mbeca itige guthii kurora wajiku mbeca cikare ona guku iguru na niho turauga ta mabunge turi andu arakaru muno ni njaritie na MCA aingi muno aria mamarugamiriire othe MCA 2287 na arugamiriria MCA acio turi arakaru ithuothe ati mbunge ya Kenya no ike maundu mau irekire na tucoke tuge riu uria gukinyite ni ati mbunge no ya Kenya ni iguithitie andu a Kenya na njira nene muno undu wa mbere ni maremirwo ni kuhatukia watho wa gutuma mbunge ikorwo ikarite uria yagiriire gukorwo na atumia kiasi fulani na gukorwo na arume kiasi fulani niguo tuhote guthii na mbere ta bururi tukauga ucio ni undu umwe maremetwo ni gwika na katiba ni yugite no mwaka meke uguo undu wa keri ni ati riu ni maragwithirie mbeca iria ciagirirwo ni gukinyira wajiku na ithuĩ ta mabunge ma bururi matukeũria mbunge ĩyo nĩ wĩra ũrĩkũ ĩraruta tũkona mbunge ĩyo nĩ ĩremetwo nĩ wĩra wayo na magĩrĩirwo nĩ andũ acio macoke mũciĩ andũ a Kenya mahote gwĩthurĩra mbunge ĩngĩ njerũ ĩna andũ maramenya kũrĩa Kenya yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na kwoguo tũrauga nĩ tũrauga mũkono ũrĩa Chief Justice wa bũrũri ũyũ His Lordship Justice Maraga arahoire President o ta ũrĩa katiba yugĩte atĩ mbunge ya Kenya ĩhingwo nĩguo kũhote gũkorwo na ithurano iria twĩtaga snap general elections tũthuria mbunge angĩ makũhota gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere na tũkauga president anjĩrĩria wĩra ũcio wa kũingata mbunge ithuĩ ta mabunge mothe ma Kenya tũgũkorwo twĩ thutha wa president na nĩ tũgũ support tondũ na ithuĩ nĩ twagĩte bata wa mbunge ĩyo mbunge ĩyo nĩ kũnyarira ĩranyarira andũ a Kenya tigũteithia ĩrateithia andũ a Kenya ũcioka thĩinĩ wa wodi kwĩna mathĩna maingĩ mũno wodi-inĩ ta rĩu nĩ gwĩciria nĩ mũrona nginya ta rĩu ta maũndũ ma barabara magatuĩka kwĩna thĩna mũnene mũno ta wa barabara gũkũ Nyandarũa no korwo mbeca icio nĩ ciũĩkaine andũ a kanjuĩrĩri ici mamenye atĩ mbeca ciao cia barabara ciĩkwo mirioni 10 nĩ makũhota kũũria mbeca icio ciĩkĩrĩtwo bara ĩrĩkũ na ĩrĩkũ no ndagĩka ĩno nĩ kũrĩ na mbanjeti ya barabara ya Nyandarũa ya mirioni 800 gũtirĩ mũndũ ũramenya kũrĩa mbeca icio igũtwarwo atĩ programu-inĩ ĩno mbeca icio cirathiĩ no rĩu mbeca ciĩkĩrĩtwo wodi andũ a wodi ĩyo nĩ marikaraga thĩ makauga twĩna mirioni 200 ta wodi ya Kanjuĩrĩri tũrenda mirioni 50 cithiĩ barabara na makahutia barabara nĩ ĩrĩkũ marenda cithiĩ makauga mbeca mirioni 50 tũrenda cithiĩ maĩ-inĩ mirioni cigana ũna tũrenda cirĩhe basarĩ tondũ wodi ĩno itũ nĩ thĩni tondũ wodi itihanaine nĩ kũrĩ wodi imwe gũkũ itararĩ kwa basarĩ na nĩ kũrĩ wodi imwe nginya kũrĩa irio gũtirĩ koguo mbeca ciatwarwo wodi-inĩ andũ acio a wodi ĩyo nĩ makũhota kwĩbanga na mamenye mathĩna mao nĩ marĩkũ na mamenye arĩa magwĩkĩra ciringi nĩguo mateithie mbe support advisory ya Maraga kũrĩ president kana in this case wa support ya hantaka ya twitaga poetic justice gwĩciria ti poetic justice gwĩciria cumerika gwĩndĩra ĩhiũ nĩguo hote kũmĩiga ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũikara na gwĩciria kana ko kahinda ga kũiga mbunge ya Kenya ũrĩa yagĩrĩire tondũ nĩ ndakwĩra nĩ ĩtũretete down abunge aya magĩrĩirwo nĩ mathiĩ mbunge mathiĩ angĩkorwo matirenda kũhatũkia watho ũyũ wa atumia
mathie machokanire totwa mahira wira wikiraga the bunge yo machokanire abunge magana meri mathate 3 maikarethi mauge wathoyo timwega maucheji no matingiuragira responsibility watu ikane meto marore gichunje kiu yatumia makora ukamaga bunge ndotingithura togoria mari uragira mathina turenda togoria mari hota gwikarathi makarora mathina na makaheana solutions.